George na brother ya gukoria mutungu nenda twakinya kuo umere tutumite mugiriga riu ni gatumia kau tiko ni agetira ndiragetira tondu riri mwana aciarwo arerwa akura ngimona kana metho makwa acoke atuike ati no gwikarĩrwo ati ni gatumia ati nikagure kana nikaguri andu acio ri gutiri hindi moka guku matari na iundu ciao na ndakwa ni ndirametira mehirige no ya wati no kuingira mundu makiuga ya ngasijui nijikaragira makothe anga ndimo mistritaga anga na nijikaragira safasi anga nijikaga atia nago mwetanite na ndadikai ndakwira atiriri andu acio ndimenyaga makoro mahana atia na nuona kocio mutungu kwanza eraga thuri yake atiriri makothe ati agurie mutumia wa bata kukumenda gutuingira na makothe nigetha nginye nje kumenyanie kontinenda atiriri twakinya kuo mwana takwa tubite itue twakinya kuo makoro makimenya tutumite mubiriga wega mataũ mubiriga wetu ti wa kuthirwa kuva kwa macuru ni atumi rongi korwa ikuo yota ikuo niki twakinya riu nie Ingi, mesiru ni kompuketa rugo gongo brother. Nwese nena school. Yana school. When I was 13, you know I like to take photo. Ni sawa nko, no tuko tugitembara ndramenya uguo. Wewe tina mara. No tondu twena green light. Ya makothe. Ati ngena mango. Wanda twena we. Ai, koguo. Acio kira moka nakio nikio giguciaro tabotige ma nisi wago atiriri kakwina undu muru kana kirathi na mbere takwira atiriri gutiri woro gukora gugithi na mbere andu amanyingagia nigetha nyinga tukundu kuriku no lakini waambie wamenoa mundu ndiathi agathane gwake riu ta ni konjonjiri kai nona tari wa ni konjonjiri kini ndaingatire muka matura maingatanaga na muka ninde gwakwa manjuragia ki nikiareka ngari yaku Kai, eo ngari ni akona ati yo futhi. Ni manguri. Ndukari. Moka handu kari na ndukamaririe undu keke undekanirie nao. Ondi goko. Ondi mucio uyu. Karibu. Karibu anko, ni mwacera? Ni twacera ngine wairu. Karibuni. We, aja na inyuĩ ruta iratu gũkũ andũ matingiraga na iratu gũkũ nĩ taũni. Gũkũ tũtikaraga ta gĩcagi-inĩ. Ĩno nĩ taũni. Nĩ njũĩ arũme mũtiendaga kũruta iratu rĩ. Karibu kwĩna mũgeka. No nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, harĩ andũ 10 rĩ, arũme 7 matikoragwo na iratu njega. Makoragwo either nĩ ndũrĩku kana iraruka. Ta mũranjũkũ ũyũ waku mũnini gũgũkĩra. Angĩũka haha iratu ciake na thogithi itũragio itharanago harĩa nĩ ngui. Nĩ kũnuga tondũ irombĩrĩrwo nĩ ngi. Tiga tonguo ĩ. By the way nĩ ũcio niĩ ndimwĩraga atĩ arute iratu. Kwanza araingĩrie nacio haha nyau ĩrokire ĩkĩũra bakumbĩ tiga ĩtarĩ guoko no gwĩka. Kino wairimũ nawe no twenjoire mũno. Ũguo nĩguo kũrĩ guo nĩguo athuri mahana. One. No wairimũ? Nĩ gũtũma tũratũmĩtwo. Njũĩ nĩ mũratũmĩtwo nĩ mũhĩrĩga. Gũtirĩ ũndũ itoĩ. Tũratũmĩtwo twĩ athuri acio. Tiga ikũrorana. Athuri atatũ. Ndaguo atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ itoĩ ũrĩa mũratũmĩtwo. Atĩ mũratũmĩtwo athuri aigana? Athuri atatũ. Mũhĩrĩga ũcio wanyu wĩtagwo ndũĩ? Mũhĩrĩga wa Ega Mataũ. Wĩtagwo Ega Mataũ. Ũtanjĩragia atĩrĩrĩ, mũhĩrĩga ũcio nĩ athuri mathirire? Ũrĩ mũthuri wa gũtumwo? Rĩu rĩ, tondũ nĩ ũratumwo rĩ, mutumia nĩ waikirie nja. Ciana ciaku na ndũmenyaga itũraga kũ itũraga macanga-inĩ. Rĩu we ũrĩ wa gũtumwo
Mutumia waku ndwateire uratuma oke unjire ati na niangalia anje ndakuria atiriri riu tondu niuremetwo ni gwaku ri no kwa makothe guka kuhota irimu tukwa turaukite kurumana fatu na ndira kirumana. Let me tell you gwitu ri ndi mugikuyu na muhirega wa gwitu utumaga athuri wa mekoma athuri ungi trust miciao ni maigite wega ni athuri a good example riu ri tanjira atiriri oni mundu wa gutuma. Let me tell you ore kira mwoka na kana muteno kana kio ri mimi niko kwangu goko nyendeiro na merita na ngekindira uguo ugo musoki report mugi atiriri hapo kamenoa huko ndirauma. Irimu ria kuri you don't shoot the messenger. Messenger ni you don't shoot the messenger. Fataire atiriri ona tanjira atiriri fataire gutumirwo andu credible people. What is the credibility ya yoriku riu ni ati angithomithia mundu atumagira mundu nginya ngi mutara we anikona ndufati gukora gitara makothe we ni uyu angira makothe ate nduwe na ndio ucio ngi wa gatatu mau wagatatu ara injage wanja gitoni mucoki report okore kuri muhiriga wanyu mwire atiriri nire ndumiro athuri mamekoma ndagwa mukire muthie oni murango ata kwetu atuna gate mukire muthie Riu ri nitugucokia riboti cokiai na muge atiriri ni gutiro umere gutiro ndegete report ndithurite na ndikwenda kuuma kwanyu hata wao wazee waniheshimu wanitumie wanaume wazee wamekoma. Ndio wa athuri ni mahe ambu wanipatie heshima wanitumie wazee wamekoma. And then matingigwa si tini mwatu mone muhiriga na munakanire unyene yu athuri ya gutumu yei na mbura yule na rinde makinya manyu na tondorie gutondoria tanga gutumu riu acio ni mo agutumu mobi toka ndi kwirire andu akumatiukaga na mbajeka moka hindi ciothe na tukutuku kari kimekwendaga mama riu no na riu athuri agutumirwo ati ni muhiriga ni Aniko George na gwake mutumia ni ngatire guti undu ngekaga ciana itura gata cokora ndakwira atiriri manyonete utuku wataniona mchana watanijuta ni awanitui ndakwira ni ndogaga ndogo kana ona moke muhiriga wothe wikare ha ai ango gutingithio guo nugo mutumia ucio atigiri gututa icekevi ni negwe arathite gutwita sekevi arathite gutwita sekevi eni negwe na ucio ni negwe na matu ango ru uravanga tutige makothe ugu no way kiria makothe agire ni mutumia mbaraganu kwagana tizi ni mubirega birega ina gani ango tiga ngwire makothe nwa nginya thikanie ringi moko akadithete kore tiga tuti huo tugitwaririe nao tuitusore na aba twese kakiwa ni sawa na uko kutoka kwina mundu ndari tuthie atire mama nigo mama tiga ngove boro ndagutinda ngiunirira tutagutinda tukithiururuka kivaru kanira kwira uria kuri mubirigo uyu kuona wetwa wegamia matao ni mutuetua kana ni mwana kana ni moyuthi kana ni mundu mukuru tuonze ni tutuite tua atiriu niwe niwe tutirathaka riu. Thank you mama. Thank you. Tugite o kire gikauma ni kiume utingituika ati mwana wakwa ature nebubu ona ni ngai wana mutethia ndanarwara blood pressure iria irwaragwa na masukari ni stress ati mundu murume ni kakaruma gwa mbere cia andu arutagwa bakube nguo mbere cia andu
ruru woni rwenu Nitithoni. na githite nae teto icio tikenetie andu engi wana nginya nie ona ni ngai ningi kumagara ta ngaga kuguru Rĩu ni uria tureretwo ni my dad, ni my father na my mom. Nitake ndona kundu kwina haro. Ni njui muthuri abatie kuheo gitio ni mutumia wake. Good. Eti uhoro wa Oguo niguo kubatie. No ti muthuri ukati ni umucautire irumi. Sijaiona hivyo. Ni uria tureretwo ri. Batie kuhe muthuri waku gitio. Eni. Kira kimwigani. Eni. Si kweli? Oguo niguo kubatie. Muthuri ona ngai akiumba nthi na iguru mbuga ambiririe na muthuri. Karegire kwambiriria na mundu mukaniki. Ni tondu ni waice muthuri nike namba. Na nike waberwo nene wonde. Ini. Riu twacoka kuma na kuna atueka. Tutueka ni tukwatha thuri. Ni aibu. Tingithio. Akuyaiwesekani tutingithie. Atirire. Tutingithie. Nwanginya tutonye kundari. No nginya. Nundu riri tungicoka kuthii kuga na kugo twangata mutumia ati. Apana, no nginya tuthie tumwire unjumbe ucio ati makothe no nginya agurane ri. Ningi sawa tuthie. Tajira tiriri. No wende iyo baba gu ahuikanye rigi. Kaida dia rahikania. Ni ndi gukunyetira kuria kiundi. No wende iyo baba ahikie mutumia ungi. Over my dead body, mom. Nduraje ndijari. Ndakuri over my dead body kugate. Ndakuria tiriri. No wende iyo baba ahikanie. Mom ndakwira over my dead body. Githongo kiundi giaki. Over my dead body ni kugate mobi. It can mean either. Kuni kugatirire mom. Daddy ndangihikania ndi muoyo. Good. Ni raima ndigwo niguo marenda. Ate marenda thongu ahikanie. Ni eni nginyoja. Mau ni maheni mao. Tameni macokoroka. Tamena nini kurikinya na banga. Ndiko ndengeri banga. Mom, horera. Ino haro ti yaku riu ndigira nigukuoniria ngumeka. Kumeka ati? Mom nduhorere. Ndigukuonia. Wiki ati? Itagwo science. Hena app tuhuthagira ai. Nduhorere ndukuona meguthie tanyaga hiri aya. Thutha wa ndagika imwe na ndiguthira meguko gate ni mathiete tanyaga hiri. Ndukuona. Ndukuona uria mamakite. Orera mom. Ango. Nindu kiwona. Riutiria re Mombasa. Wana ni nona. Anga we kuni kugate riu. Kuni makothe agurire gatumia karogi karaka ithece rogi karaka ithece no wanda makothe ndageteria. Uri tukikatia. Tuthie tuvire report. Tuthie tukauge gutwana. Ndakwira atia mom. Itagwo science. Wanona thuri mathiete yenya uguo. Ndiakwira utie utindo bakite. By the way. Na undu ni personal mom. Ndukampose nai. Ndiguo? Ni sawa mom. Njuri. Tambira atiriri. Ati agwe kwire na miaka ta igana uguo. My father kule na 85. Wow. 85. Imagine. Niwe seneke miaka yo yonthe ni kuigwa waro na kumenyererwa. Nima. Nonyita? By the way. Tiga ngwire. Muthuri wonthe urabe wa stress. Ucio ndathiurukagia miaka bote bibite. Mundu ri. Yathiko. Ai ucio eni. Kukunja mburi na rua tene. Mwona nona mundu aringa 60. 70 kuthie guru. Uma muthuri ucio akoragwo akirorua ta mwana. Ango. Niko mutumia ucio atwikire murogi. We. Ango. Uwo monire. Ni kunwa njokire na bunduki.
G3. Hai, ango. G3 uraratheria kana urathorogi? Ango. Kimwana kia mũrũ wa maitũ gĩtuĩke nikithira ngionaga. Hai, abana. Reke ngwire maundu maria mothe mekagirwa ndumari ni magenda gotherire. Ni horoma. Ni wona? Uguonire makothe manyitana na kagure officially. Makenyitithania ni mwirika. Niguo turenda we. Ewe munyitane officially. Nake matigane officially. Ngiakorwo ni muoyo akwamura maitu gutigwa ngi tagwitethia i na tuthie twire mama tucoke report tumwira tuona Tuthie? Gwenda gatutwanye nyomba. Nini? Kana ni acio. Haya. Nao ni maukire. Baba wakwa. We karibuni. Tatove ugoro. mwera Twega muno. riu tuona ngethe Atengethe. wanegua andu makiuga mona kanyoni wa ngethe ndio tuona ngethe mu Aja. Atiri. Mama, tathiwonaga mucere ucio utigacure. Karibuni sana. Ate? Ukaina iko mutigendigo? riu mama we ndutige mama tukuve ugoro rura tuonera kundu kuu We, kauneta karia gusaa mwembe akiuga. Karia kanga yonere mbeti. Ndio. riu mama tutiathie kundu kuu twakinya kuo twamba twengatwa twathie twarikia kumaga twakinya na buto ya uria atiriri tungingatwa ni mutumia ati Angatiba utiguo nguragia arume mangingatwa ati ni mundu muka twauga no atucokire kuo ringi ndio twacoka mama kwana ukumbira kwa mutumia ucio abana atia kwa kari nwese mwe mutiraice ngiakorwo ni twakwana ka turaniki mama vai ndinamenya mukithie muthire tutonanite na mutisi ati wa nyinwa irimo ni ngoma saitani kibiriti akoragwo ai mwaki ngoma yenyewe atiri nikio ni mwiraga saitani atura kuria guru nengatirwenda gukwika atia gwikare gite kia ngai turiega Ngoma tikihe mami. Ona warikia nao ri nikwenda gukwarithia. Nina irimo tamba ukaba nini uka atiri tigoreterwe gati wikare baria tegi kemwe Sawa kira kenjuke. Kujenda ngire ha. atiri nina irimo ka wathiko Kenjuke. Lori kuo Yes. na ujui njia ndani sikanti bye.
basta. Ndio kuna ya na mwezi yake koko ya ese weke au wi Mbuga abantu bayabateka kwa mazi. Niko nikusikiza. Mwezi kana ndipo sio kitu nyamuno kukorea gotiri. Tugato. Ya, mombi, kasoso kapanga ni waoka. Haya. Haya. Ako tu, yore wanyu kwe. Akanipenda naye koko wanai. Ogiera kugira ngatiku. Kana odori yangu aya kakatio. Akatiwa yako. Ukubwa katiko ni kule. Uribone. Yuko kwa leo unataka nataka ukaheana ili turamenya nini tuzinetwahithanie nawe kabu in business ya noe nira kukibela na leo kuwira nya kawa yure wira ile ni drama una bota bonga ndio niteza ana wa huko urenda athii na njĩra ĩrĩkũ nĩ ũĩ njĩra ciakwa ciothe nĩndĩ mũtware atĩ ikorwo ni slow patch sawa 2 to 3 days ya ndani ĩrĩha marĩhi makwa ndũkĩũĩ ũrĩa tũgũthiire gũthiaga nĩ marĩhi maku nĩ njũĩ no atirĩrĩ maĩ manĩkũrĩte wĩra mũingĩ mũno eka discount sawa hatirĩ thĩna nĩ ũndũ nĩwe sawa nĩ sawa hatirĩ na thĩna ũcio nĩ tũgũtwara na wasichana kina maundu maya koguo o haria kiragerera onake kira marĩhi hau hatirĩ thĩna menye Kenya Uwe, ona tukama sisi katika nyambe ule mgoi sijui kana kaji na kujiki mduki kenja kiraki pochonjo sawa sijali direta mukio yetu mara moja no gitware kuria tunga sawa itake bani mara hiyo kibitiga komakia kai nikwenda gitiga komakie that is done yune ukujira atirire kana nikyo gigukorwo mbere kana ngamira guku ni gwakwa ni wira wakwa urarutu wira waku nyambiririe tene be comfortable
Ni marihiri. Tureke kugenda. No. También una vez que se it's either cash or no one. Ndiramenya ni evidence urathũkie batitoki. Down payment umuthi ĩwekĩrwo ũcio nĩ wĩra ũcio ndĩraruta na mĩthenya ĩyo ndĩrathiĩ Mzee, kurathiĩte kũ? Kũtecebe kũndũ gũtengangagerwo ũguo. Oria rĩ, nũkua mano. Kurathiĩte kũ? Oria tu, nũkua mano. Kemoni. Nakuthaitha na mũthenya. Ndimsi, maũndũ marĩa mũrahĩtũkĩra. Niĩ nakwĩra nĩngwandĩkĩra mũcara wa mweri 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 50 itagatura. Ati 50,000. Icio nĩ mbia. Ũreciria nĩ thũkũma 50,000. Icio nĩ mbeca cia thaa rĩmwe. Halo? Ati mũtitũ rĩ? Rũciũ kĩroko? Nĩ sawa, ndũgatũma ngari. Nĩ kinya mbere ya thaa 10. Ni sawa. Nĩ tũkamũreta. Mwanake? Nini mũrarĩrĩria? Nini mũrarĩrĩria? Na ndikwĩrire. Nĩona nginya na wĩna thaa. Ara nĩguo wega ũkorwo ũkĩroria mathaa. Rĩo gakua. Rũciũ kĩroko. Kana ngaigua wega mũno ngĩta mũndũ tawe, na ndirĩ gwĩta mũndũ tawe. Muthikiririe na mwiroreri mama nĩ Momovoro na njĩra nguvi mukireterwa ni Sylvia Wandeto na Embu Breaking News TV. Muthuri umwe wetura ria Kiguture Embu North Gripsom uria wecekene ta tumbo kubwa ndari aronekana kinyagia riu no ati borithi nĩ irathie na mbere no thuthuria. Ninamwona. Gaka nĩ kaũndũ kanini mũno nawe. Sawa. Boda. Uria turavangite madam. Riu uria ndirendaga madam agikinya haha ndakarugirwo kurugirwo. Okay. Kazi ya siku ngapi? Siku 3. Slow puncher. Sawa madam. Kwani unaenda wapi?
wanjira ati ni mwaria na mugo. Mugo ni amboda thimu. Aha. Ni amubisia boda ni moku. Ha. Koguo any time they will be here. Ni time ni megukora makinya. Na ndirenda wira mwega. Wira mutheru. Tutingi kugoithia madam. Niguo. Uri onge mwarutire na haria. He handu mwenda kunguithia lakini this time tugukora perfect. Na ni uwe nie ndihitagirio. Enjoy madam. Ha? Yes. Umwambie mwenzako hivyo. Sawa madam. Iko uguo. Ndi uingirire hari uguo. Magiuko uguo ni ukumirira hau muke na mugikinya haha I'll tell you what to do next. Guma karedo. Huku ni watu wananipeleka. Raumo thiete ku? Na huku umenitoa. Urecia ni wenga kana? Todo. Ha? Urecia ni wenga kana? Kai. Wewe. Oka tuthie na guku. Ninatuika tuthie na guku. Nako. Ninatuika murata thaino kana? Tuthie riri ava. Hapa. Bali kithugu kana bali kamba? Nako. Ava, tuthie riri ava. Ava. Ira ava. Ava. Makathe. Niki? Niki kiuru nawe? Ati noke urithia muci. Reke ngwire Makathe, ni gwaku ndikauma. Gwakwa nitaka. Na gwaku nyenjeirwo gwana merite na ngomeriria kwoguo. Ndikauma. Tena kauma atoga. Riu uturaga ku? Emiteri. Riu kini jora mbite. Niambie kile umenitia tia gutima. Dakwa embu niangalie ole ka ni ole ka kuli thina ndiraguo. Ni mere ura ukite kumonia. Ni mwire ura ukite kumonia teri. Tiga ta teri. Taterere we niwe wahikirie. Na ciana ni igibari ate joka ate joka. Wambitira ndu. Umenisimamishia nini? Ndakwira ni gwaku ndirauma. Ni murekani nawe kabisa completely. Kurekania nie ndirekania nawe. Nale manwa nawe na nginya everybody darenda gukuona. Simple. Tigana na everybody. Everybody is about you. No ndagorio ni everybody kana katagorio niwe. Gutie mundu enda gukuona. That's a fact. Takwete tigana na ndo aciangi wewe. Wewe ndiye mwisho wangu. Okay, iki ale ndo amenyete. Urathire na kuri. Aba. Tigana na kiveti. Sawa. Ava. Kirira ava, nisi kule rutigie wira mwingi muno. Kirira ava. Riu urathie na guku, kathie na guku, ni aturo kirira ava. Diana. Kai. Wakiriga. We. Tiga gwikuithia. We. Kaiguo gitana wake ni ngomuye atia. Satimoe. Timoe. Ndakuria ni we wake ringa. Asa. Kana ni gwitana uretana. Timoe. Timoe. Niangalie. Sawa. Face me. Sawa. Airetu enda mukanirio horo wa thuri ene. Mukanjigua ri? We. Wanugameria ndumbira kiria wambitira. There's nothing you are telling me. Ni ndienda gwikwira atiriri, ngutura ndikiruru giaku. Hale wathie uguo niko hapo. Ugathie uguo niko hapo. Wacha. Ambao tige kwenda. Wana onume. Hello. Atindaroneka. Kuthiire atia? Tatia mboka netukuona na waru just a minute. Kale mukaguora. Wamenyana kinike? Wacha angikora ni watu. Ambombe wamenyana kinike? Akuria ndokona riu guo kwanza riu guo ranza. Okay ate othoketa guthuka. Ni kuonania niwe ni wamenyana kinike? Ndotaka te muhutie.
Ametoka kwa ame. Kagora you are. Ameenda. You want the ndui. By the way, I suspect you. Wamenyana kinike. Koguo niwe urite. Wamenyana kinike. Eti wala confirm. Kaa vizuri. Unasumbua nani? Hapa hakuna mama yako. Wewe butu nyamazie. Oi. Nyamaza. Sawa. Nafikiria tulikuja hapa kuembelezana Unihurumie tu. We. Na hurumia na nani? Nidakwirokire. Sele. Riu hau. Ni thiko cigana? Emwe. Tuonane rucio thaa 9. Na uikare kinua kiu kihana uguo. Niguo wahuta. Uria tiri. Nidakwira ongirire. Sonoka. Makotheri unike kiuru. We. Akiwacha Tamboti kwa riu mbere uthiete mbere. Ati ni ivumba macho iri kuciura thiete gutwara gwetu mucii. Maituguo ni murogi. Ati kuonekaga ndingo ria. Ndakwira maituguo ni murogi wa kagogo. Wacha. Kwenda kabisa. Maituguo alalaga muti ukagwa. Kwenda kabisa. Gukora kuo. Katuona bali ukumugura. Augo alaicungwa muthu naguo alaicungwa. Nani ona kia gutuika ndimu atani. Kwenda kabisa. Enda. Kimu. Yes, madam. Toha kinua kiu. Tohota gwitiga akiambie kuga mbu. Ndikuga mbu. Nidakwira ongirire. Hata hiyo mdomo. Ndikorio. Kayo vizuri. Funga kabisa. Gutiganirie na andu aya. Nyamaza basi. Nyamaza. We, atiriri wa kiringa. Ndeciria undu ungi. Handu wa kuraga kimandamu kiu ri, ndeciria atiriri, ankoi wa makotheri tumwikire giskando. Kugena giskando kia mwaka. Ndutiuma nake giskando kia mwaka. Reke njuke ngwire. Ningoje. Embu nikuje tuonge. Mathaka nau. Ni manjui. Sawa mundu wako. Atirire bai. Ni mwana ciakwa. Ndikiriria ai. Mbiguai. Ni gutiguo ndegete. Kuria guothe mukwenda niguo ngwitikira. Mugunda ni ngwirutira ko mugunda taito. Mugunda ni naguo warakagunga eke 10. Karoli ni agirite. Dubai. Iso transfer ni mweku. Ni na rogo mbuku. Nengo menanggar. Wana karaka ngi pinjoti ya ira kuma Nairobi pinjoti. Wana nengo menanggar. Mbiguai na montikiriri. Na inonda to mutiga ciegwa. Kimi icio kimi eithira atiriri mubi
Mathengiũ ma nĩ gũthambia gũkũ. Stoya nĩ ĩrarĩ na iko nginya ĩkanogia. Ai ĩrarĩ thũku. Mbaũ rĩ, mũratwarire na kwa ndakwĩrire? O harĩa wanjĩrire ingĩtua gũthambia store ngaiga rĩ, hau no ndĩraci. Then nginya ici ũraitwarire okuo? No tũtũ rĩ, tũmwe ndinaiga hakuhĩ na mbaũ, ndĩratũigire mwena ũcio ũngĩ. Tũtũ tũratigara ndĩratigana. Itikwenda kũiga ũru no nĩ igĩtũmĩka rĩngĩ. We, atĩrĩrĩ Mũmbi, apu ile wanjĩraga atĩa ĩrĩa watũmagĩra atĩ ĩraruta wĩra atĩ? Mamu ona ta botige ona nĩ wandirikania ndinakwĩra. Ndathiĩ gwa cuci, ndiragĩkorire Uncle George na brother ya guka. O ũrĩa mararĩ mauma mũciĩ marathire gwa cuci. Niĩ rĩngĩ itanakinya rĩ, matiranyonaga. Ndĩraigua story iria mararia nĩ ciakwa na ti story njega. Ndĩramenya nao nĩ mekũmenya. Kahapu gakwa nĩ niĩ ũcio ndĩramekĩrĩra. Mamu uga ndũkũgũrũka. Ndaigana thira igĩrĩ. Hau harahanaga mathare. Cucu nĩ arorire. Kũra hakuhĩ aunĩke magũrũ. Aruti a biashara a bodaboda mwena wa Runyenje nĩ marandamanĩte mũthenya wa ũmũthĩ taũni ya Runyenje makĩũria mũnene wa borithi amabe ũgitĩri kumana na kũnyitwa ovyo ovyo kuma mũthenya ũrĩa mũtumia wĩtagwa Diana Mugesi akuirwo nĩ bodaboda na akĩũra. Jamaa ũcio nĩ ũranyitĩrwo mana ũcio ũngĩbotekeka atĩa andũ a boda makanyitagĩrwo mana katigagĩra maũndũ Katombete kwa cibidi tũthiĩ tũgome. Mauna mengi nĩ ciakinya thaa kenda. Na by the way, nĩ ngwĩtĩtwo nĩ borithi ũmũthĩ. Atĩ makĩnjĩra atĩ anga nĩ ndĩraroga, anga ndĩna mĩthaiga, anga ndĩna ndũĩ, anga vumba maso. Na wacha hivyo, nĩtũgũcemanĩtie na thoguo handũ. Anjĩra atĩrĩrĩ, anga ndĩratwarĩte kĩvumba maso kwa cũcũ, anga kĩ. Mamu gũtirĩ kĩvumba macho na gũtirĩ ũrogi. Nĩa ĩkoragwo ĩ thimũ-inĩ ta thiĩ harĩa application ta thiĩ harĩa thimũ kĩrĩa rũthingo-inĩ iguoni. Na ndũkore aya ndũkamwo hau kamba ũrore rũthingo. Ti rũthingo? Nĩ rũthingo. Tarora. Mũmbi, Mamu tiga gwĩtigĩra ndiakwĩra nĩ app. Kai, atharia. Sawa gĩikare thĩ tiga gwĩtigĩra. Kai. Ti kĩndũ atĩ magic kana ũrogi mamu. Nĩ app ĩ thimũ-inĩ. Nĩ ũkwenda kuona rĩngĩ? Tacoka. Na ndũkore rita rĩrĩ. Arabu ũke nĩ ngũkuonia ũrĩa mũndũ ekaga. Rĩu hatirĩ. Hatirĩ. Ndũna hatirĩ. Ta gũtirĩ ũigue nĩ rũthingo. Na ndũkore ũguo ndĩrona ũkĩminjũka hau rĩ. Wahota kũgwa na ndikũhota gũgũkĩria. Tarora rĩu. Tiga guoya. Tiga gwĩtigĩra mamu. Kĩa ngũrutĩre. Wahota gũ-freeze haha ũtuĩke mbarabu. Ĩkagwo atĩa? Rĩu ĩno mamu ĩkoragwo ĩ rĩrĩ. Nĩ application. Na ũnjĩre atĩrĩrĩ, kana thimũ ĩno nĩ ũkaheo rũciũ. Amba ũnyonie ũrĩa ĩkaga. Rĩu tondũ no ũranjĩra ngũhe thimũ nĩ ũramenya nginya ũrĩa mũndũ ahũthagĩra. Reke nyambe nguonie nĩ application ĩ thimũ-inĩ. Okay, ta rĩu no ũthondeke kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũrenda gũthondeka, mbica ĩrĩa yothe ũrenda gũthondeka. Bora hena rũthingo ũguo no ũthondeke. Haya, rĩu mũndũ okaga. Ona ingĩenda mũndũ ateng'eretio nĩ simba. Ihenya ona wenda gũthondeka kamũndũ gakurumanĩte no ũthondeke reke nguonie. Kana ũthondeke ng'ombe ya mĩkamwe ĩtandatũ. Haya, ũguo nĩguo mũndũ ekaga. Ithĩ nduona? Haya, ũkaga rĩu ũkahihinya hau. Aici atamenya nĩ atĩka. Nona, thondeka kanyamũ harĩa wone. Huti gaka rĩu nĩgetha gathondeke gaka. Yes, tahutia gaka. O rita rĩmwe.
Ngai tamenya. Uguo tu. Nuona tikifumba macho mama na Ona tiorogi. Riu uranjiraga guteithia yake thimu yakwa nayo. Ta ni ngakwira we ukandeithia na ruci. Wenda guthie gwithondekera mbeca fake kana ndingithondeka mbia fake. Riu githe ndwakimenya. Bas ni ngakuhe. Mbona ni undihe. Kanjikia kanyamu gutiri undu wa bure. Wakirika. Niki nawe wihanyukithitie uguo mathaa mau mothe unjigite haha. Tiga horo wa kwenyi wa kwika ati. Wa kwihanyukithia. Ndakwira maundu ni magiru. Kwagira azini. Tauga kwagira. Mangiagira atia? Maundu ni mega. Thiko ithatu ndutaga wira waku onawe. Wacha tiga horo wa thiko. Ni mbeca nigukuongerera. Hau riu naho. Nejerehe maskando maguraga. Wendete mbeca, wendete. Kuhuraga thimu. Wacha ndakwira atiriri, wendete mbeca, wendete mbeca. Niki kingi? Ndakwira atiriri. Tiga mbia. Sawa. Wendete mbeca takire itarenda kugweta. Riu ri. Ndakwira atiriri, uguo riu ndakwiraga thimu-ini. Ankoli. Mena kimundu mukagikiri. Tumathondekere giskando. Giskando undu matakeruta. Kia muthemba ati. Haha. Tukumahura mbica. Tumahura mbica ri. Tucitumire andu ihana tariri ta me Mombasa kana me mutito-ini kana me kundu we mararĩa raha ciao. Menda interview. Lakini tiri ndiranyita wega. Nduranyita. Ona andu nyitagira laini. Eka ati. Ucio wira wa macio matakire wira wakwa ni. Enda hapo. Haha. Ruthingo-ini riu. Ni ndurona ruthingo-ini riu. Ngwambe urore unjia ni ndurona tiga kungathia. Ruthingo. Kari kiki giku. Ruthingo ona. Ruthingo riu. Niki we. Ne tigirete gukua. Ika nyupito na cuma we niki. Uguo niguo ndirakwira. No nyita. Hai. Sokoho. Iyo ndagure. Sokoho na ndugetigire. Na ni orimu ni ndukandikithio orimu. Ni etagwa ni application na ndukore. Thondeka. Ti ndono hete uguo hete. He. Nona Kikoro ubangire. Riu tarora ringi. Ndukore. Nyamu ici ndũbundithia na no njethe mbia nacio ici. Iga, mareke twambe tũrĩkie wĩra ũyũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa magoka makothe ndakenda kuona kamundu mukakau. Na nĩma. Muka wake aniko ndakenda kuona. Ona matikauga atĩrĩrĩ. Ona matikauga kũrĩ kũndũ monetio ndu. Nĩma. Hau waingĩra ho. Tanjira atĩrĩrĩ. No wende iyo baba guo ahuikanie rĩngĩ. Kainde ndiarahikania. Niĩ ndĩgũkũria ndĩrakũria kiũria. No wende your father ahikie mutumia ũngĩ? Over my dead body mom. Ũboro nĩ ũyũ. Atĩ mũbĩrĩga wetũ wega mataũ. Marenda ũbike gũkũ. Kwatheka? It's true. Tapeni macokoroka. Tapena nini kũrĩkirie na banga. Ndiriko ndengerie banga. Ha, mom, horera. Ino haro ti yaku rĩu ndigira nĩngũkuoniria ngũmeka. Ngũmeka atĩ? Ucio ni murugi wa itheci. Kunguru. Ai. Mucie. Mwathie Mombasa yaretwe mucie twameona na metho guo. Mucie. No rikana madamu iria aria makothe irenda kuikio ni makothe ari njeru ndungu. Ni ndramĩona. What about her? Ni ucio ni ndienda kurori 6 feet under. Kaa vizuri. Unasumbua nani? Hapa hakuna mama yako. We butu nyamazie. Nyamaza. Sawa. Nafikiria tulikuja hapa kuembelezana We. Atiriri wa kiringa. Ndeciria undu ungi. Handu wa kuraga kimadamu kiu ri, ndeciria atiriri, aniko uyu wa makothe ri, tumwikire giskando. Kugena giskando kia mwaka. Ni ndurona ruthingo-ini riu. Ngwambe urore unjia ni ndurona tiga kungathia. Ruthingo. Kari kiki giku. Ruthingo ona. Ruthingo riu.
Niki we. Nĩ tigirete gũkua. Ai kaĩ nyũkĩtwo na cuma we nĩ. Nĩgĩke. Tũgama bau. Ari karanga tia gũkuta kwa cungu. Kara wega. Uikare mukubanĩrĩrie na ndũkathiĩ mbere ya bau. Kara bau. Mukubĩrĩrie wega. Ndeciria gũkũ tũkire kũthaka nĩ inyuĩ. Ha? Kaĩ ndĩmuonie ũrĩa kũthiaga. Nĩ mũkũmenya. Tigacoka kũthaka na andũ rĩngĩ. Hello. Hey madam. Tuna mwaba nĩ matonya rĩu. Metha-inĩ. Uka. Sawa. Materere ũguo. Na madam muka mũtikamucokacokeria. Nĩ ũrĩigua mũthe? Mũtikamucokacokeria. Ũcio ndacokagĩrio. Akũnini ndagĩka ciothe. Ũigua? Madam. Ũigua? Tondũ ũrang'athio ũũ. Nĩ waya. Kibonita twĩtĩkĩrie hanini. Kidogo tu. Sawa. Nitakuita. Sawa madam. Nĩ inyuĩ ndĩreragwo Njeni na hapa. Tasonga ũguo. Soka na huku. Fuata rafiki yako. Anko umenitesa ya kutosha. Leo ni mimi na wewe. Ni mimi na nani? Na wewe. Nĩ iguo rĩ ũrerwo. Point number 1. Ata point number ke? 1. Ungĩkaria munyaka ũtũre muoyo. Kanua tume. Ki atawiki atia? Ndume. Tiga guo rethinithia haha. Na ũtige gũkũra maitho mau hau ũguo. Number 2. Number 2. Point number 2. 2. Mwana umwire tu. Atore siragia ne kuhikia ne makobe. Wacha ne kuhikia ne makobe. Tigotheka turatheka haha. Unasikia? No anyira. Eule. Niwe ndiramenya ati ni muiritu uyu mundu mukoro ni worendaga na riu urendaga riu umwe riu umutindikaga riu kuri makothe ni ndu urendaga Tini ni kona tuli ni mubirega no akoria mubirega nindakwariria nindakwira cokie ndicokagirio masikia ndakwirio don't no kagure wanyonete tuku niguo ndakwirite sasa unaniona mchana. Point number 3. Ndenda kumuhura mbica muri inyueri. Ndamuhura mbica. Ndenda wendo waku wothe umonie. Ni uraigua. Ndaigua. Atia ndauga we mbica. Na wendo. Na tigotheka. Kwanza tanyo ni wamo kwendana. Yes. Asa. We. Ndamuhura mbica. Muikare mwendanite. Ndenda wendo wenda mutumia waku mbere na kaniduta. Omure we. Ndauga ndi. Urangatheria u kagure. Ndirona hatari time tura waste bure. Watu tumalizie. Ugo niguo mundu angathagiria mundu amwendete. Can you smile? Ni uratheka kana nduratheka? Matimake wasumbua? Wewe. Mati meno. Sawa. Ndauga go smile. Musiki. Damu ya munyitane uko munyitane. We. Murenda gukua? Nindagukania. Sawa. Ndikarie ringi. Sawa. Ruga tete ni ukuikio ni makothe. Yako imeisha. Misi yene sama goguo. Yes. That's the taste.
Na nĩngwĩria kanua gaka gaku. We. Ndakwĩria kagũre wamonete ũtukũ. Sasa ni mchana. Ũgĩũka gũkũ nĩ ũkũmenya nĩ kwao. Wacha hivyo. Ũthumbũrĩte ũgathumbũra. Wakwa wendaga atĩa? Nĩndũ wendaga gwakwa gaĩrũ. Mũgũnda wa makondo no woe. No rakwĩra nĩnjokagĩrio. I'm never answered. Wĩigua kĩũria na ũkire. Wasikia? Dauga munyitane. Dauga musimairane. Unasikia? Wana mathakari kana wite anake aya. Ndĩrona atĩrĩrĩ. Twĩke ũguo Tũmarĩkĩrie. Handũ ha wĩra ũyũ wothe reke niĩ ndĩkie wĩra ũyũ. Kenjitane. Mwero no kũnyitana. We are discussing on you. Na wikali usimwendete we. Tondu wewe ufati kwanza gũkorwo ũtarĩ hau. Kagũre. Ndekereria njite imwana wĩra ũyũ ũthire. Wĩikare wĩ mũthiru. We mwegare ngimuthikiriria mbitagwa Sylvia Wandeto ngimuretera breaking news. Ripoti iria iratukinyira guku Embu breaking news ni ati muthuri na mutumia uria marerikanaga ni maraurite. Riu ripoti njeru irauga ati maronekanire mwena wa Mombasa mari thayu na matari vandu vaina thina. Uvoro makiria ni thaa 7 tukimuretera Ndeto na Njĩra Ndasa. Kirakasa. Kwa bioma kana. Kohana atia? Ko ruta kona rere mbisa ino natu napo ando vasianda thera matu katene auru. Ino napo andero ava. Haya. Andero matu katene auru tura matu na mageso wa guku. Na niguo methetwo. Imagine. Ngai, wakwa ndirwo no. Ino. Utindayana. Aya. Utindayana na ngirigisoni. We, ti waya. Anguveneria ndo utindayana. Ngai na nĩ we oyuma. Imagine andro matu marutithia andu wero olimo mai gukwati mai rali ciao macoke mai mera andu matutikane auru. Ici ni cia mabisa. Ino mbisa ino. Ngai, rutumĩirwo navoandirwa andu abo tura expecta gũtukũra atĩ mayaku kana mai kũndũ kwĩngĩ moneka mateketwo nyara uene na nĩkĩ gũtũma rĩu meke ũma ti aku mai moyo na mai rali cia Mombasa na rĩu magoka kwĩra andũ atĩ ama Dalita Ngai uno kututhoma akili haiya yani nginya matinda makiana songnyare ndiore ku atĩ matete na nĩguo methetwo imagine yani nginya mũcete ũyũ nĩweke ũguo ma Nweke o mutheto uyu na niguonekaga nginya tata angika maundu mamwe andu isinya ngoro ne nyunyageria haiya karava kwari ndukanatetere mundu ndugatetera mundu kai uni Diana una kile muthuri ingiro retwa Gripson he amakiethwo metho kume marari ciao acio magire guka mahingirwo akwari mauro kwari atenya ngoro nyaria no maneo mai maneo mana ndukanakanire mundu ndukakanire mundu he Diana Liwe isondo galea ira na leo ndo nalea umundi na leo tulea reke ngwe ndirenda kuria nie na ndikwenda gutura na ndirenda muthuri ndikwenda makotheni makothenda ina thina Diana ndina thina na ndikwenda uhiki ucio ni makotheni kamwana kama mbura thani ngire sikuma guciarwa katini na thina yonthe nikagure ndikwenda kuigua ndikwenda nimeteseka
Nimeteseka sana. It's too much. Hii mambo itakwisha Diana. Kama saa hii tuko hai, hii mambo itakwisha. Mathirelewe, mimi wikagorekana. Komo no mona. Mubirega no bitukitie Diana. Ukauga no nginya. Ubikwe ni makothi. Muhirika kitu gani? No ame mara ndagerera muhirika ucio urauga. Muhirika imesema imepitisha. We? Umiririe Diana. Umiririe do. Umiririe. Kota understand we. Makote ndaithi. Makote hana shida. Come on. Ulikuwa mwire mwaria goko. Na niramuka ni nginya bono niramuire na nginya no thaini mama kamutaregua. Sorry monene. Sorry monene. Nwa sorry. Sorry. Wana muendelee uguo ringi. Nwaigua we? Tiga rure riria ba. Nimukuria mbembe wari wona mwathi na mbere uguo. Gogo taregua kire we? Ya. Halo? Kwa makane mbisa. Ndisi mbisa kamani. Taimanjini. Andu mairale cia andu tutanu gututhukire tureto kuthukirwa. Nenda tutu magando mathi tukugana mathi makaure. Imagine. Mwana nyakora mari Mombasa mani maikize na kana makinta na sendera marenda. Andu kuna kuthukirwa na kuthinwa ne protein ta kwa cionde mani. Thaino andu afikifiki mae town makenda kururunga nigo ngwenda kwira we kuruka tusema ni town alafu akwena murata waku gonte na kuma na mutunduri kana na ku kithungururu muvure thimu me kuruka town tustwe right yeto mani ondo esi kuthukirwa tulionde ukwita mundu thiku na wasiwasi no sema na thigari ikunyite mana sawa tusema ni town kututhie ndaka ino iya athi mena murunga magasa mathige mathinya kwa borithi ni ni sawa. Ni sawa na bisa ndo kavuta to na ituma tono bodino igiri konjuna thimo. Ni sawa wewe kuruka town tusamanie. Ni sawa thank you mani. Hello. Mamu ndio rajigwa. Hai, guku kwina thina wa network ma. Hello. Etha network wega, no wajigwa riu? Boboro riu. No imagine Diana ni monekire. Ati Diana. Hai. Timonekire me muoyo. Mono mai moe. Mari ora haciao. Ate makono maike no ri ciao. Urambira u. Girisoni muthuru murwanyina na muthuru wakwa. Nikio amba ciake. Hai ndiretekia we. Ndigwa monekire Mombasa. Mombasa Nduretekia uhoro ucio no ihoire guku tondu ngiuka wira ri. Ni ngwirirwo na kuria banda coka riu ndacikora cihoire nginya TV-ini. Ni uhoro wikuo uroneka kundu guothe. Na nginya thimu-ini yakwa ndimutumire. Nikugiukira hau ngikuonagia mbica icio. Please, uka nigetha umonie mbica icio.
nĩ ngũkĩra hau ngiumĩra wĩra. Nĩ ngũgũkora? Sawa sawa, nĩ ngũkĩra hau. Sawa. Tũgũcemania. Sama ni pala nuko kani hapa? Bukan hapa. Nduka hapa mzee. Mama. Nerenya. Kita satio. Nerenya. Mana lagi ate goro. Utange sati. Ete, ya bau. Ya bau. Nawe kanga kene venya muse, wewe rondo, wewe gua. Apa tutiukire kwithambia mwiri? Ngoni ndio muse. Unasira ndio giki nako baka. Ora tamai kani njuisi. Ino ndani very expensive. Unalegwa? Diuro Kongo, no que gane la bau, diuro que vira bau. Tomera akili viene dante. Vamos bau. Moho. Ini toka. Kira bukan nawe. No kakoro ini venya. Yes. Mana udah kalau tamu iri tulen. Korang doli ate angkoe. Karena dakale. Doli juga nawe. Nah dia dah doli dia. Rolia aku. Dia nawe. No kakoro ko ine venya. Uto ndanga mundu era chap. Jo. Denda kwira sire wa kiringa. Tagwa gutoria kagure atoretie gutoria. Dana hoto no. Ni hapa ni ndiwe kuhoto nitakuga ate. Tiga toguo. Boda ciothe ndiciheta mundu 500. Tukarekanira andu acio haria marionerwo guo moyo juju. Nginya kana ni mugotwara na nyuki. Kana ni nakora kerema ka mundu na kana ni naku. Menda gutwara nginya na Johnson Force makwira ku. Oh, makoda ni de wake wa boli tagwa wa boli. Oh, aya no. Ni moe kagure kare. Tiga toguo. Ni ndenda kwira atiriri. O andu acio megũthi no horo cio uthire.
no riganire ikorwo ni full stop taboti ge na kirangasa ni kirahurira na ndukarenge we tondu etini ndakuhurira ndimu ya kwagwiraga nĩ ta ya kanjũ ĩtĩthiraga mbeca we rũgama ũguo rũgama hello kirangasa ati good well make sure andũ acio othe ũmainsaitĩte kũmainsaiti ja othe maikare marĩ mũhuko good we nĩkĩo ngwĩraga mbeca rĩ we marĩhi makwa nĩ tũkĩaragĩrĩrio na ndikũheaga nginya ona nyingĩ wachana na pesa andũ acio maikare marĩ seti gũtikahĩtane ona hanini sawa okay ate good one that's you sawa bye wakiringa rĩu wanyita ndakwĩra tiga twaguo ũyũ Kĩrangasa aranjĩra atĩ mategeire mũgũtege ũguo ta maguru metereirwo ũguo achana na yeye ataona hivyo nĩ anjũĩ anyonete ũtukũ ndarĩanyona mũthenya thank you wereke tuonane alright bye maju nenda kumwira u no thikĩrĩrĩtie tuthiĩte Embu na tuthiĩte na ngari ũyũ nĩ ũrathikĩrĩria ũyũ twakinya taũni ndawa yona na mũthaka yo nĩ turaka wanothiĩ kũ ũthiĩ mbavu wanothiĩ borithi namba gũthikĩrĩria wanothiĩ mavoyarĩ wanothiĩ kanitha tũramuona ũguo kwĩna spice yetu ciĩ kũu na wona mwakinya kũu please nũrathikĩrĩria we nenda mũthiĩ mũitũku tandũ ũrĩa andũ mendanĩte kathĩ ndũraririkana ũrĩa wĩ mwanake ũrĩa mwagendaga mũthiĩ ũrĩa mwembu ũrĩa mwendanĩte ndũĩ buga nũramenya tiguo tĩkũthicaga kũrĩa kũrũthaga tũkũ cienyu kũrĩa na kũgeria tu kũmisbehave tu vanini ũguo rĩu ebu nĩ tũkũbubora nũraigua kũgurwo na mwakinya Embu tũramiga bare kĩrĩmarĩ niteni nangi mũno ũrĩa mũgwĩka nĩ mwĩcĩ ũrĩa mwakinya ndũĩ ũrĩa mwendanĩte mwĩ kũrĩa na please tũkagire kũrũta tũkũ cia ngũbau tondũ nĩ tũkorwo tũkĩmuona yo na mwĩkĩra nĩ turaka nĩwanyita Halo? Maya nĩ makinya ĩ aya mathiĩte kũbũa instructions ndagĩka-inĩ mũririkane ũrĩa tũraririe nĩ twakinya rĩ sawa good nĩwĩrĩte andũ othe na inabũrĩra makothe yokĩone one andũ arĩa maya bũu kwanza make sure atĩrĩrĩ ona antire wa makothe ũrĩa waragia kwaria FM ĩrĩa ya itũra etagwo panjeta kana etagwo ndũĩ ũcio ndakwĩra acio mothe ũmahe ũhoro aya ũyũ makothe hano wakinya
Takobai. Suritie. Avana tamboka ya nduiki. Suritie. We. Ndakwira ekona uguo. Good. Haya mbona kila mtu akione rundo huyo. Sawa, sawa. Hakuna. Utani kwa kuitema kutemaka. Makoze. Ukirone wogwati. Ango ni mutema gutema ni ujone mutirangi gutasukuma. Kamundu mukaru agirwo makoze. Tiu burona mundu mukali. Nendoe. Ango agio santa yana kwara mota ngane. Ni mubirika wanyu musiari to mwezi ombi. Una tso kibanga ya kwaniki ambiri kuma na. Ni ndotike gwiko goreka. Hakuna. Ukwegera ngero. Utikwegera. Ni sinwa wekyo gwote mwene kibanga kiu. Tiga kinde mena kini ango ni mituwere kweyo. Riu ni ndogia kurakaria na binyo gwo makoze. Konge tuika atia atembisa ni undu ni cierwo wize na kene ciama. Angwa ni wize ndo ni mathokagia aria engi na matheni. Mami ni kwenda kugambisa kinya ino ciava. Kwana kimweno tienda kumiona. Tutigane na kimwike. Tutigwa. Simwe katia. Zime no amenya bwana ngorira teno makoze. Utoke ukinyange ni maroro makuga te makoze. Korisa kwa ni kiongo. Nuri kuyo ta indoni. Njoga kinyanga dimo. Tamone. Nuri kuyo. Nundu amondo muka. Na niguo wikio wa nawe. Tetera thina ni ndukandetera thina. Kana kwira. Ni wauka Ndoka. Ni weka wega tondu ndeto ici iranthinetie muno ma. Ndeto ngwire no nginya njukire no. Ona no irangia. Ndeto no na cikihuire guku guothe. Ma TV ini no cio irario nginya town. Gatiga mone riu ate mbica iva. Ire ha ciothe. Ndona riu teno tabe wone eno. Nona. Wi. One ndana? Niwe fiyo ndona niwe. Kai kamwane kwaga ndabu ate oyo. Ndari hadafu. Ngai mwathani. Na ni ndo meginya guku. Ngai. Na ni wona ya agurwe ni mwanake wakwa ma. Ona kafa kwaga kuguru. Riu mbica na reke ngwire Ngai ni mwega. Aru tondu ibinda rira riagiriri. Ndona riu nginya teno neno ni jindu kumionete. Gutakiri yo monete wa nemwe. Ndona ta thicirie thuru uguo no ana. Tondu njo ndakwira wira rere nduhota. Kaba one nona. Nona. Yani nginya aba mainjaga moiri. Fiyo. Akimukisaga. Fiyo no ante uteno uguo. Aba umbiri atirire. Mbica ici ironwa riu nthi yonthe. Ironwa thi yothe. Ma TV ini thimo-ini cia andu. Jehova. Na riu Ngai mwathani gukuthia atia mwathani wakwa ni. Riu tondu ria gukuthia atia ri ona ni borithi irametha. Niki? Tondu ndu woguo marahenanirie marethetwo kundu guothe we kidnap gutari guo. Ndina kenera ndeto ici ato. Diana angireti maisani dauni atia. Macio ni maundu mena kuriga. Kithi tukuona ni nae. Mutumia ucio ni wonania mbica ta imbega na ndina kena ato. By the way, ure gacucu gakwa. Iva ine gauka. Kambe gwe karauga atia. Riu nani ni handu nguthiagira tuonane. Sawa ni tukonana. Thank you muno. Nionete dadi. Aturai nake abatha ino. Athie. Au magaruka uguo. Athie ku. Dadi waku niki ugutemanga. Nona muti uria niki watinangia ni maruru. Susu njire atiri niki kirathi na mbere. Nye negwa anga Mombasa anga Diana kuonwa. Kai asa mosi modu macio aca. Haya dadi yako nie itaraki munyitara thimu niki atero ya thimu ciakwa. Thimu ndangiamba guoca yaku. Ni tondu thimu yake ngati eno. Akinyangira bare ni mangurika. Ona mbica icio guku ndari. Surely thimu yake ni eno kugundu kwa expect ya umuvurire ose. Rugu muruta ku. Riwi aguo riu ndikumenya no mwoca atia. Ni tondu aumaga rukogwa na manguri. Kai gikururi wathiete ku. Kakwina ki? Ni ndire ihenya ria kuona dadi. Ai niki? Tondu maundu maria mothe megwite gikuru ni kuona mbica kuigwa TV ni radio ni maundu macio mothe ni maheni coco. Asa we. Coco ndirakuhenya maundu macio mothe ni maheni. Mbovoro mam. Maundu macio mothe ni maheni tondu riri ni mam atarenda Diana hitwo ni dadi. What do you mean? I am very serious. Coco ndingiuma kuria guothe nyumite njuke gukwati nigetha nguhenie. What do you mean? I still can't understand. Coco gukwira atia? Ucio mutaga kagure. That is my mother. Mutimoe nyine ni ndemoe. Kogo tha ici ndirakwira maundu meria mothe ndirakwira ni ma. Atia. Sokera riu mbigwe wega tondu ndiregwetanire gwe ni. Coco reki njeke atiriri athi atia? Athi u. Riwete ati Coco njirathi u. Athi uguo. Sawa ni tukuona na reki maundu meria. Kai riu gaukari nigetha umbende to icio kundecaga. Ni roro rwo ni rwe no Ngai wakwa ni.
ciana ciagurukire ciothe nginya macwe nginya mangina kaguko thiate guku reke kuhikulire Uraingira ate kamukora Uraingira ate Ndenda gwikwira atiriri wa irimu mutumia uria muturaga musapotaga wa ndire na gutai madini ndeto cio ire guku na nema riu ena gukaguo ena gukaguo mama wa makothe riu ri mugukiuga atia kagureka rigotire riu ri me marari mambatha tanganyika angana kwanga ko riu meko Nikigori atiriri. What is your role in this whole saga? Atirol Any? Okoguruka Asha. Digorokaga no niguo ewe. Oh, Ewe. Nijo na kugithia chekana ati ona kafa, Dedi yakwe no, dena daka hikoneda. Dinego we muno. Riu nikira okira tumauka o ndogara ugithika ndo irimu. Tukurugara kana jo yake ni ma. Ona bicisho muratuma. Mureshira ti muri athomu muno. Maundu macio mothe, maundu macio ma Photoshop. Akiri ni ndĩrabundithirie mũmbi. We ne join mũmbi ona muthondekeire mbica icio. Ni ndĩramũbundithagia kuma cukuru. Yeni. Bethe dadieko. Megotha. Ndire nde mwikagira muko kile mutiorie nake mukethi nako. Kimuti athire mutituraga nako. No sawa, no menyatirire student very soon okora we njera. Yeni. Student very soon. Student very soon. Mundu uria kuthicero mithoguo na Diana na gikari yake. Student very soon okũigua atiriri muigoti. Today we want to listen to the case of Kagore, Wakeriga, Justice and others who are not here. Trying to prove Kagore guilty of kidnapping Diana Naguka. Kewa kihorera. Ndakuria atiriri ni horo wa kunyito tigana na guka na igoti. Ona tare muthako. Otire mundu ngende, otire mundu ohutagia Kagore. Ile tifarithi. CID. Ile tifarithi. Ukonaga tare muthako. Nikiwe idimu riu ni I will rather send you to jail. No menya atiriri, justice has been served. wa irimu kini twende maitoguo. Ni ukona maitoguo ngi wa irimu. Thaici nä rä ona noguo Riu nä kä wa irimu kana no mä kora å ndeteire haba niä ngå rehere mä kora Ati Mezrai au kwa hospitali? Okay, hata tumefika kwake kwa nyumba, ataongea baadaye. ni nani yako hospitali? Hii kora ya mamako hii inaweza kusababisha hasara mingi sana. Nimesikia ukisema tumefika nyumbani kwake. Ni nani? Ni babako. You are evil! Nuna vitu zenye unafanya wewe! Sana usichukue sheria mikononi mwako. Wacha hii ni kazi yetu mama, twende. Twende mama. Toka twende. Ai mama Mungu ajira wao. Twende mama, twende. Mtiwekee iko hapa fulani. Wacha na fulani wewe twende tu. Tutatoa baadaye. Bwana uulize hapo hospitali gani? Hapo Bule 5 hospital. Pole sana.
Thank you.